Holege tukamunyita ogani muno tabarire no ya kimuri session ya Inoro TV muthenya wa muthe tukimurika maundu megie ogiteri wa bururi ne twako tukereria muno uhoro wa Laikipia Kabawira twina governor aspirant na no wale mheshimiwa kule Laikipia West mheshimiwa Derito Mureithi na twakiuga ne magitaraini na andu anene koguo ciuria nikio turakoria mama gware mutongoria wa bururi niguo kuguna tugacono to tawigwagwa kwera muihwa daimagoro nyeni atire gana ndio tukakorakia nyiri na kwiro gweri kariuri papa muji ali filifoli ali mumau na ali diti no Alex no Alex is my brother unagutuka dwegi meshira Alex is my father ale wale uria matelu munene wako Alex is my brother uria mukuru hiyo gwitu nyingiri na gukusuha maito moja tugacuri oneko maito moja nini ali mumukari muno brother cia baba cio so aboroga bila ko twena muthuriti Derito Mureithi ningi twena Joseph Ndungu akirugamira college ya Kenya Institute of Security and Criminal Justice na ningi tuta Richard nake ni a security expert na maiko ni jono go utata tutwara through G4 ni kwina maundu mara mara eri to no kinya tuwe ohoro wa security no ohoro wa gwikia kura ri hena maundu matatu tirageria ko observe. One, ugira gitikia interior kuri korea keheana tiga hede ya muthuriti John Michuki doege kene kemuri ugira ministry ya agriculture korea dia no gacoko keuria tiriri tondu gathina gaka no tuge kwari hede ya wathani wa uterwo ri thutha wa hindi riu ya mama guori nutugwete okuori nduginya kahinda gakari na hena kiuria kirathenia nguga tiri kugo ni hari limit ya president muge kuyo rede mundu rede kugate rede muge kuyo president ri ni akoragwo ena mikana mina ati ndagiugo kana akigitira andu ake icio ni ciuria njega cia kuria kana ne njuru wetu tiroreria atirigorere ne gucokeria tondu mathina maria kega tumajuri uniriri mathina maria mari ma hinde ya president Kibaki no muturona tha ici na ndigweciria ona ne meguthia hihi ona thutha 2017 niko turia tiriri kai hakiri mikana kana ithimi ya kuga atiriri riria mugena mugikuyu eta president ri kwe maundu angika kwe maundu atangika ni gucokeria ati todware thirikari-ini na gucokeria ati Ndiritu ateti agikuyuri hakwari nio rimwe matumaga president akona maundu maramurituhira tondu riri na negutucokio haria tumire delegation yoka guthii kuri General Kaiseri na yauga ithi tutirenda operation iri delegation ino ege ya gikuyuri ya kugarora uhalifu uria twikirwo ri iraga niki neraga tondu atetita riu atetia Laikipia matiretikira kurugama mekiatia na ni waheo cia nginyaniro guku Nairobi ati riu mwana ke uri hori ndarakenda guthi uguo tondu ni agutekura na Yesu nationally kwaga delegation ya nduriri ri andu amari hagwo tarugo ria maratuthikiriria thaici tondu maratuthikiriria makiandikaga ri marandika ri ona ori makire njira ciao cia gukinyia uria kurathie na mbere either kuri president kana kuri interior minister neto ni koragwo ikinyite neto ni ginyu but politically neto ni koragwo ikinyite Derito kido twagirwo ku understand uria security ya bururi irutaga wira taru ungirora he kido twitaga na githungu intelligence cycle ya kwanjia kunyita uhoro ugaikara thi ukame analyze warikia kume analyze ri ukamehe ene na nikyo mugi kwegire ndeto ire kago ciume na ki ene kogo security system cia bururi uyu ri ciarikia kuga kuona atiriri hena gitumi kia mumero uyu rucio gwikona
ticio ithia kunyita mundu ciambaga guthi kuhoya rutha na he mundu uria mahoyaga rutha kuri we na rutha ruru ri akorwo ni kunyita mundu taruta mweshimi wa haha ri rutha rutihoyagwo county commander rutha rwajagia kwi minister gutire politician unginyitwo muthi Laikipia rutha rutajetie kuma iguru ona muforidio na OCS oyati tuta ni arabanga gwikona nio level ya politician uria agirwo kunyita ugo yathi kwi mundu ucio ri kiria maikarite ugu riu tuikarite haha ri nio mambaga kurani atiriri twamunyita ri gugwikika ate political implications what are the todo mwana siasa hindi ciothe ni uria tugaga atiriri angikona mutumia urenda kuheo mwana ri na ni mutumia wa tho yake ri aigaga ino ni tho yako ingira ciarwo na akorwo ni mutumia kura yake akaigeno ni mwana siasa hindi ciothe aroraga maundu kuringana na gisiasa na nikio thina uria munene wi Laikipia ati umuthi uyu aria mararia ruthiomi ruru turaria na nikio gucokerie kiuria aria mararia ruthiomi ruru turaria ungithie kwanjia kunegena ati Gikuyu ni kirahurwo ukwirwo ni Uhuru rathukiria kura koguo kihoro na gikire ni ndiuragia atiriri Gikuyu gikiri kari thiri uriku uyu makariha mora todo tariri ona waiga wao atiri Uhuru rathukiria ri aria maroragwo tigeti kura cia Uhuru irathi ndio neke ko maroiga todo nitakuga atiriri he muthenya makariuka mathi mahurire Uhuru kura macoke irimaini ona icio ciroragwo ri na aya mwishimo araiga kiri ugo ne kaida ru ne gakinyu aria othe ru matumitwo ku ne maige enough is enough borithi ni maige atiriri turenda ku deal na undu uyu once and for all nigetha mundu ahe indo cia mundu kiumbe gitio ahe mugunda wa mundu kiumbe gitio ahe ng'ombe ya mundu kiumbe gitio ahe indo iria na ahe kiria twitaga na Kijaruo ngimang'ato ni kuga muoyo wa mundu ni kaida ni gakinyu andu no nginyagia monio atiriri ona gwakinya hindi ya siasa tita hindi ira tuihitwo igaga atiriri ndahitania nawe ngakwira atiriri twathi mubira-ini ni ngukuna kugoro tondu ni ndiramenya mubira-ini ona ndakuna ri gutiri undu ugwikwo tuwa ndo moya atiriri ingigwikwo undu hindi ya siasa ri gutiri undu ugwikwo ugo na mundu ngoretwo ndina thu nake gweterera hindi ya siasa kahinda-ini ta gaka na riu nikio ndirahoya atiriri borithi riu kahinda ni gakinyu kumo inspector general na nikiona katiba ya igiri atiriri inspector general ri ena security of tenure adwaya all the marugamiriire borithi ri almost all of them enjoy some security of tenure. Director of Public Prosecution nyara enjoy security of tenure. Either kana kuruta wira kada kuruta kana ni kuruta wira kana da kuruta ko enjoy security of tenure oyo uri wana ruthio rwa njora rurega na mbia na iri no age kuruta wira tondu na mbere ruthio rwa njora ri kana security of tenure ri ikiritu nigetha nigo ikugitire kuma maundu macio ma political consideration kugwiria riri korwa hirogete ke political kono na kinya ndo mahetwo ndisi ona kinya githuku matio no tondu umeta karori kana abia kiheo na ne githiki ndo ubodo we no chogo ni wiki muno no kai gwatiriri tondu ne tunehera irio uyu mundu uyu witu ndamenya no wai achoki no security of tenure there is no atiri wa nigetha uhote guthitanga ateti na mundu wothe mwihia utagwitigira no ufutwo ni ateti ariku aya kugwiria riri munene wa thitango bwana Tobiko niagiririo nake kuajibika akiugia atiriri andu aya tari wa ateti na to ucio ngwihia ni ateti aingi hakwa ri ndiragitetera Laikipia muteti ucio ri maundu make maraga gu process niki after mwaka hakuhi riu ra frustrate thigari ire ka investigation ikareheke hauguo number 2 ateti wenyewe arugio miruru turaharia naruo na umetikire kurugama ta java na metikire wika tondu ni iguoya no anga githurano giathira na gutwikaga gutire hindi ona aria maragia uremero
tuthuraga njamba tuthuraga eira kunda ngutume kana kinyukia joy kana kimeria ndanu gutire hindi kuri kwagia njamba na nikyo maundu ma andu maturaga maguru ni no njugire kanyogi wa baba ule fata ando ajate tiri magera giate ule ni kenyo ni tuonie muthamaki kana nyonie munene ona ule ando ha gwika maundu ule magirire koguo ne pogo nyingi itare rathi na ngwire atiriri tyranny of numbers ire ndeteithagia ule tyranny of numbers ire tondu tyranny ni kuga atia aikorwo andu aria murugamirire thini wa Laikipia kana thini wa matura matiganite matiragitiro tondu uthamaki ukoragwo uri wake uthamaki etimwago tuthie itago the pleasure of presidency mwago wa uthamaki na maumirira ma maundu ta maya muhoro wa guko kwina ugitiri atiriri wa ihura kana mwiko ona mwiko acha ona mwiko ni ugaga atiriri yogithagia kare kate karania undu uria gwiki na no guono ngirora ona institution ni gicirania ona institution ni ciothe ri ona guku kana ona World Bank dikiriria ukirorwo uhoro wa budget ri aria marahota gu present uhoro wa ori nio mekagate nio makonsider go pere ore kejoki kiuria gya tatu haha makauga ati turenda guthurwo maiko wana ikua namwe tukarituhanira nao haha nie ndirenda muthure thigarwanirire kuri uku ngahuranire president witu bunge etugo mehetaga haha tumetaga reke tuwe atiriri kurugama na uhuru bunge ri tikuga ati ndwagirire guthie kulobi maundu ma kaunti yaku mekike tokero tofauti tokone gukuga acha ni atetia cio mataranyito ya kwagirire go support muthamaki ri ti ati o mu support ucoke utumie tondu reke ngwire atiriri wagi support motion haha ri na ndurarobi farashia kuona maundu maria mengi mekikeri ona itura ria kwanyu rioneka riri na thutha riu uracambithia munene handu wikete urute wira twagiririe atiriri first of all ithuĩ na nĩ wĩkire wega ũtwanjĩrĩirie na gĩthomo haha na watũtindĩka mũno ũhoro wa gĩthomo mũndũ anyite atĩrĩrĩ ũhoro wa ũrĩa resources cigayagwo rĩu nĩ katiba ya rĩu rĩ nĩ ũbataraga ũgĩ mũnene mũno wa lobbying wa gwĩka atĩ nĩgetha maũndũ macio mekĩke koguo thiĩ ũmeke ndũgecirie atĩ o wathiĩ tondũ nĩ waruma opposition ati no arikia wira ucio niguo wira munene we wakorwo nginya ukirume opposition kirume uri ungitandiri tukurehe idea yore economy igukura nake arehe mutoka muto ucio ndagituika popular riu ni aya nikanyongi wa baba ri gwe nikuo toto ndikaga horochio riu gikendiri hefio ati ngiuge atiriri thie utetere muthamaki bunge na haria hangi hothe na thio lobby nigetha maundu maria magire gwikika mekike ona ningi rehe idea cioria tari maundu macio ma Laikipia sorry Michael I just one point maundu macio ma Laikipia ni hakongijuria ri ndirakwira u ajiriria kuria gugwitwo Laikipia farmers icio ni ta eka 50 thie mutukanio farmers eka 50 thie Narok Ranch eka 38 migunda ya gema thie mifugo thie maundu ni meri thie OMC thie kuria North Tetu ithaka icio ciothe ri urari uhoro wa eka 600 na makiria ka mugwanja twagirire gwika atiriri twi thirikari na niguo gwika ngwe ngai andeithie ithaka ici cia turangwo na andu mathie maikare ithaka icio ni cia turangirwo na andu mari na taito matihotaga guikara kuo ni undu wa kurihwo na insecurity mena taito no matihotaga guikara kuo ni taito yaku no ndu gikara ithaka icio iguru ithaka icio ri ciagirire thirikari irugame nene na guthondekwo uria ithaka icio cigutumirwo na njira njega ona njira ikurehe king'otore hari mwene uri uri na taito togiria mwene ucio atiathie kare hau gutigo ndiramina no githaka kiu gitumirwo urenda gutinya wa thirikari wira wa kuruta igithuragwa yake na bothikirie nditu ndarigira ndakwira tari uri ithaka icio ri ciratumirwo ni andu makirithia no we wina taito ndurona kanyamu ni thirikari ndenda kuingirira hau nigetha atiriri we uko nwenda kurithia haha urihe no rihe ndiritu mwene ki no ndare ko o hari ari tumwethe
kana aikaraga Nyaikuru kana Nairobi kigitha kagitari giake kaira wa thirikari ari uri kuthura goya turakiuga thirikari iyo ri ku enforce law and order niyo ira interview nayo ni politics tondu we ni urenda kuura ciore muhalifu riu kare ukagiria ukainterfere na enforcement ya law and order ukinyete kura iriku takadwa kuma tamenyaga atiri reke itobe tucokie horo hando hegwitwo national security na nituronire nitukoretwo tukiona Lamu urakorathi na mbere urakorakorwo tukiona Laikipia gwithi na mbere tukona ati nakinyete hando andu amwe ucio wa Lamu makaigua tamatiganeirio ati mugathe president akiuma kuo ira hwaini ucio mathaa maigana ona Jesu irahura kundu irahurwo kuria mukoe tugwikatia tukinyanirie ati security ya bururi uyu icoke haria yari ya gutiika nigo train urwe ni andu tutarahe operation info wegai ni hatwatereire makinya mori ri ha siasa ini ati Jesu ile twetaga guza serikali uone ona riu Jesu yo ira mwegiwa ni ruta biro yake kuruta mwakiro gya kana kudo wirega iraga kuruta kama akiugari mwanita hena kiudu gya siasa kilamu todo ona bare no uraigwe irahura no Lamu hena profile ni adwaja nanio mabita gutengerio adwaja adwaja ni oki niyo maratangitwo ni andu amu turauga ni Al-Shabaab ni mu Al-Shabaab uramenya njenga ni muki Otieno ni muki ole Ngalia ni muki na gisiasa maikara guku ni meguthukia maundu maitu twabe tumatengerie tumagithie thayo nginya githurano giki atia githire na nikore gwire nginya Maro akiuga hena political element uhoro inyo wa Lamu araria ma tondu afangi a ogitiri aria meku magikwira uhoro wa ma ni siasa theri marona hau hena gakundi affiliated na Al-Shabaab ayeto jeshi alayan ka aikaria ku no ka heto wiro cio wa gutengerithia oki tau hado haeta gola muesti la muesti utale muge koyo we utale ugero kama hu utale muge koyo dogyo na kura todo majority of voters ni agikoyo mwana cio haula muesti na nekyo MP hingo cio the ni muge koyo leo lile harugamite mundu ajai mundu mutori wako na ne amenya gikuyu nikyo githuranaga haha njira njega ya gukiagagia ni murute bara east au likura aige Alamu east ni atoria ku eko wowe wako urugamite no rethuro ku east no west unless ukoro imugikuyu kana ra support ni kiama ga gikuyu higo cio the kura cio the cia ku east yo majority ne gikuyu riu riria hauma bara gikone ko gitarget na no kiari agi leo oki nginya makabila maya magi agikorwo ni mari influence cia githura no gya ku no nginya mangihurwo na pandaguyo na kuria kungi warumirira ni amatengerithio kikaria ku nioki na ni wale turagwa ni haroka political dimension. Whatever you do, you are damned if you do and you are damned if you don't. Really, tuta intelligence ni oe ati horo ore ko niudo wa politics intelligence ni moe na tuta ni akwira police mechanism na de toishio tu hagiki bururi ugani kinya ha mudo wa kawaida akiumire Mike na moke do tugaga taruwe matira de kora toraria kana madeka maundu maria matare mabata ado intelligence madeka maundu mabata ungirora he mwalimu umwe wali mwega muno wa tumetaga he is the father of intelligence analysis tago Kent
ona shukuru ya intelligence ya CIA analysis shukuru ya intelligence ya CIA Korea America itanetio nake is the best intelligence analyst na naigete uria analyst na consumers a intelligence marriage na relationship no menye intelligence makorago mahuana mundu rahingura nduka handu mendagiria andu kiria andu marenda kogo ndungihingura nduka waje kwenderia ithiramu ngurwe tondu gutire mundu ukugura matirioka kahinda-ini gaka ri kiria politicians marenda kuigua Nderitu na wa NASA ngania no wa Jubilee ngania neu athiete ku mabangite atia no nginya ngĩangweta ndo wa NASA thaicio no ngĩtinda ũgĩciuga nĩ mũhuano no rĩuga ijuga mheshimiwa Laikipia no ana kura nĩ ciora aya na ngerekano thaici policy makers intelligence area marenda kuigua nĩyo kugo no wathi ukuite ngangania ni arenda gubanga kuhura ona ni ukuona nduraigua ndumaniire amatimane riu nao intelligence community ri nayo riu tondu ni irendia intelligence iria menayo ri riu nio marenderia policy makers no ngicoka uhoro wa kiria uhoro wa Lamu ri negwenda ku disagree na mwarimu haha nduge atiriri wa mbere we ni uwi kiria thomeire muno ni uhoro wa kudili na itoi he kindu twitaga na githungu mahuthagira strategies ithano na nio twitaga na githungu costly signaling na jaragi uguo Nderitu to ni ndiramenya he andu marathoma na no ye ni ndiugaga in fact ni jaragia fact costly signaling ni kuga atiriri ni maramenya matwariria ri tutikuigua magioka matwire ni marenda Lamu ri tutikuigua koguo no nginyagia mahuthire kindu kino ritu muno na nikio itagwo costly signaling ya mbere iria mahuthagira ri ni iria twitaga the war of attrition. The war of attrition ni kuga atiriri andu aya ari ni turwe nao kahinda karaya nigetha tuone nu kanoga mbere ukahuma mbere riu mundu uri gukorwo ikirite ta wake maguta ma kuiganira ri ni tugithie na nikiona no marwe na Israel kuria maonage atiriri Israel na Palestinian ri ni ariko makanoga no iria marahuthira riu thaici ri ni strategy iria twitaga intimidation intimidation no ngikona gikundi giothe keitoi riu gitirahura muingi ungorora muno riu aria maratarget muno ni borithi na biraru na muno matitagetaga borithi matagetaga borithi tu magatagetia nene ya thirikari nginya judges nginya arimu anything that associates itself with the government marenda kwegeka thirikari marenda nigetha monie raia atiriri ni maramenya mahura raia ri ni mekwaga wafuasi na nigetha monie raia atiriri angikorwo ni torota kudiri na borithi ri inyue kogo no nginyagia mwitikire uria turenda riu kiria kina batari ni gukoragwo na kindu twitaga general condition ya gutuma intimidation irute wira no nginyagia makorwo na terrains taruta icio cie panda nguo no nginyagia gukorwo na indo ta mutitu no nginyagia gukorwo manyitite sehemu fulani riu strategy iria njega ri ya kurwa tondu ngwirire ni ithano o uria mekaga ri hari ona strategy gakakumeka na nio twitaga counter terrorism na nio thomeire riu o strategy taruta yo ya kiria ya intimidation ri Condoleezza Rice iria ari secretary wa state wa US nio kire na strategy tagwo clear and hold strategy. Clear and hold strategy ni ahuthirwo ni America kuria Iraq na ekiwaka ni kuga atiriri panda nguo na nikirona thirikari ni irageria gwika no igetigira mundu wa siasa ni abe irute andu othe irute andu icoke hold kondu ku nigetha andu aya mareka uguo ri mage gwa gwikira intimidation iyo no riu kiria twina thina ri tukaitua ta turenda gwika tugetigira ni no maririkana kura matigwetigira reke tuthathaure hau tigwetigira kiria ndoria ni atiriri bwana ndugu ni akorwo atwira atiriri ati andu aya marenda ithurano ici citigekike kou uria ke ni twacoka tuga atiriri reke twambe turute o mundu othe umai twambe tu deal na andu aya
tutiwe korwo twakigwa mutego-ini uria wa kiria kuri umenye he kindu twitaga na githungu ati itoi are rational thinkers. Mheshimiwa niagire haha we niekite business mundu wothe urenda kuhingura gatukari nyambaga gwika ithabu ageka ithabu atiriri no nyone baita niki nguhuthira ina ni baita iriku nguona ungiona ikiria gituma tuge itoi are rational thinkers niki kiratuma ati thaa ici niguo marahura Lamu muno ni moe ati thaa ici ri riria mundu arenda kuruta andu Lamu ri ni oe ati ni ku destabilize kura ciaku tondu riria andu maruto Pandanguo ri na ringi registrithetie Pandanguo polling station ni kuonania ndakaeka atia ndakahura kura wakeri ri andu aya ni maramenya atiriri the political scenario in the currently ati andu ni agayukanu uguo ni maramenya matuguthari nigo tuguthie na mbere kugayukana na njokerie mwalimu haha ndimwire atiriri ti ati ni gikuyu kirahurwo ungirora andu aria mararugamirio kamuira manyite PS na nitugaga atiriri thiini wa utoire ni kuri ikundi ngurani na meko utoire ni ukota kumenya kana uyu ni salafist totaru salafist ri ona ni moragaga he aria moragaga nginya muithiramu no riu aya al-Shabab ri ni urona ni marageria nginya gukuria atiriri we muithiramu we na magakwira uri Said Shahada na ni roina he nderefa wahitukiire hau akiuga we ni muithiramu ni muge kuyu no aro ari Said Shahada shahidi ye ori akiuga no hindi aratwikire muithiramu koguo tiate matiamoragire tiate ni gikuyu kiratagetwo o salafist jihadist tayo al-Shabab kwe wahabi na wahabism which is an ideology rukiria maratagetire ni mundu wothe utari muithiramu na ru aria meku aingi aria matari ithiramu ri ni gikuyu koguo ono muthiri mumero tari muithiramu angikora ku onake no ekuguthwo nikiria tumajuge na makafira oki Ti makafira oki toiga makafira oki ri ni tugukorwo tukihitia tondu he makafira oki na meku no ni ithiramu no riwe ndia kwa kuringana na intelligence iria ihoda gikeno iria ihoda gikeno ni muthutukanio wa iruka we hau atirenda gukuongerera 2.1 hau atiriri aria kuga uhoro wa gwitigira ongerere hau political competition mashindano ma gisiasa uria mara complicate maundu mariku maya ni ndakuhe example yakwa ni ndiritu muthiu kwina cira igotini na nderotha nyanya mukoro haria KCC githia kuroro ni thitangi matiriri we ndiritu tiga campaign rake ndero weherie bica ya Uhuru no tia kuhuthira colors cia party na exactly na ditomerete colors cia party da mucira ni gwicirwo ni gwithie kwena igotini undu uria ri gukire wa magegania ri itondu ndu andu cimaruga atiriri eheria tukikwenda kuona wina bica ya Uhuru ugucio niguo cira uria twathie ri niki marenda exactly itondu mundu aka riu ni hakwa ndiritu wa murithiri ya support Uhuru na gwehoka gatiba ni njitikiretie njike riu Uhuru support Uhuru atuikite no andu ngania no ti andu na thina nawe kumu support ndigwiciria tondu ona tuongerage riu ngigwire atiriri twari uhoro wa political competition no ria complicate maundu ma security tondu riu ri aria turacindana nao ri no nginyagia magerie kunjeheria cieteo mandu arengi mareki undu na guku yes nigetha kuria ri guthie uria marekatia uria marenda no hau ngenda kuongerera kiria na wathie Lamu na wathie handu hothe thini wa bururi-ini maundu macio nimo mariho security ni rathie iga complicate ni political considerations ici na ningi ona competition hiyo ya gisiasa riu ri tondu ndiritu ni araria muno maundu kwaria ni kwaria na gwika maundu ma kugeria ku deal na insecurity no na ti insecurity ni force displacement ya andu nenyitwo guo ati ni andu maratindikwo riu ndari oguo ri no nginyagia njetherwo handu hangi na hari oguo ngatindio ho
nigetha nyambe ndigane na horo riku riu ri tugakire hau KICC nyanya ni hoturi ni kurikia turarikia na ruo ndenda tuthie through maundu maria mugwanja ni turi kuririkanagia orocine maundu maya mugwanja maria utagirwo no ukorwo kana maria wagirwo no ukorwo gika ithurano ici cigioka wa mbere kwaga kuingiria ngarari-ini cia giuteti king'ang'a-ini kana muingirane oturaugire muraidio uthiete kunywa njohi mugikarani ukaringwo ngundi ya kanua ugatua magego ukabubuca aya wakeri tugakwira witheme gutukirirwo ini ati wira waku no wagutukana nduma inuka tene ni gukorwo ciiko cia wikinae na umaramari cionekanaga ikiongereka ihinda riri ria ithurano koguo inuka tene wariki uri ureka ri ni muciĩ ono ngone cuba cia kuigire ithatu ri nugikuyo raici niguo mundu ahuragwo agatunyo kibande ayopo mwicimu na acera na kibande giake wagatatu na witheme kwihumba nguo icathiritio maritwa ona kana mbica cia ateti na ciama ciao gucogotha tondu gukora urenda gwikira nguo no mwena uria kuri urenda guthie ri ni uwi kuu ni kwa atia mang'ania urathie gwika ate kana we mucemanio wa Ndiritu urathie wa mumung'etheri niki ria kana ukerwo ati menya ati kura yaku ne hitho yaku o mundu ari na muteti kana kiama kiria anyitaga mbaru ndukende gutinda ukiuga no ugacagura ndugathi kugukihuyukaga ukiuga no ugacagura ria gatatu rega gwika atia rega kuhũthĩrwo uri umwe wa aria mangicogera ngui mbere hindi kana thutha wa githurano muthenya wa githurano ithathatu muthenya wa githurano warikia guikia kura inuka witheme guikara gutinda mung'etho mugitetania no kuhota kana no uhi kuhuhania ateti maamera magaikara hau marikia guikia kura magaikara hau na tareke nguonie marangire kura he mbica ndenda gukuonia haha mwire atiriri kiria kiratuma tukwire ati warikia guikia kura winuke na utige na ateti acio marakwira ati ikare hau urangire kura tondu kwina andu aya tareke wone ona ndingi utukiraga andu umenya maria marathie na mbere nona mbica aya nä thigari cia tũrai ciĩ cionjo mũno na he ngari ona ndronire ciarehwo cia gũkwĩra ũinũke cia gũka ũkũhata igathiĩ kũhatĩte na ningĩ no ĩgakwĩra andũ atĩ menya marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ uria kurathiĩ na mbere ugaikara radio-inĩ nona kanda icio kanda ĩyo no ĩkũgũthe kũmaracacanie kĩndũ gĩtĩtwo mbong'oa tũgũtwarage India ũgekĩrwo ya plastic uguo warĩkia nona ngari icio warĩkia gũikia kura inũka inũka nyingĩ ĩno Ndiritu rĩrĩ he ũrĩa ĩtagwo atĩa ĩtagwo ũngĩũria mũhunjia rĩ egũkwĩra atĩ nĩ strength through peace no ithuĩ arĩa tũthomeire maũndũ maya rĩ tugaga peace through strength na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ maigaga atĩ if you want peace we prepared to fight nĩgetha mũndũ akwĩrorera ũguo akaigua guoya akahorera ngari ĩyo by the way kinyamũ kĩu ũrona kĩhana ũũ rĩ nĩ gĩikũrũkaga ũngĩciria gũcina taĩri kinyamũ kĩu gĩikũrũkaga yoka kĩhatĩte na kĩna maĩ haha nona andũ mahana Robocop hau mundu gũkũringa ithondekeirwo Russia kana America kana nĩ cia China wako nĩ cia China nĩ rĩu tũngĩkuonia mbica ĩyo nguo ĩrĩa mũndũ ũcio ekĩrĩte ona ũngĩikia ihiga rĩhana atĩa rĩgwĩka atĩa Ndiritu ndwagĩrĩirwo kũmaka kũrĩa ithondeketwo ndwagĩrĩirwo kũmaka kĩrĩa ithondekeirwo kũratuĩka tũinũkire rĩu twakena twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ inyuĩ tuma na Tuta Richard nĩ security expert ningĩ tuma na Joseph Dongo Kenya Institute of Security and Criminal Justice ningĩ mũheshimiwa Ndiritu Mũrĩithi nĩ governor aspirant kũrĩa Laikipia no wĩ tũmenyithia cira ũrĩa ũgũgĩthiĩ ngũmũmenyithia no twacokia ngatho tũragwĩtire hena he na warĩkia gũka thengiũ mũno Ngai twamwende tũkorwo twĩ nawe kũrĩa hĩndĩ ya gũkera twĩna Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 3 nginya thaa 6
cia muthenya umwe koguo uga mwekuria twikuria cira kuria KICC no ikore cira nikuo igoti riu ria IBC riraikara no ni nagwenda ne party tribunal kana ni IBC ni tribunal yayo ya code of conduct na ni werekati no ni ugajidikiria jere wanake like ipi atiriri ogwo point yo ya gweta hau please tigai githura ri gigukana gigiri mwakorofana na yua ni bari fatokiriha na hwaini ucio twikia kura uyu no yua neighbor ndagama muthenya ucio ngimugathie kanitha kamwe murora niaki we akorwo urenda mundu uyu ri ndugerie kumupaswidi yaigwe nake akorwo arenda ngia gupaswidi ngaya keturikiria ndenge muno ndaigwa makiuga tuinuke jekana jeka itire maruru no kureire maruru mugena muthenya mwe asante sana thank you niĩ njĩtagwo Michael Jenga ngauga mũtindie thayũ mũngĩrore magokumia nake Jehova Ngai amũrathime.